Mũtuthũko wa mũthemba mwerũ wa virus ya covid-19 urehete hahũkuna rĩrĩ mabũrũri marĩa matahutĩtio nĩyo maguthũkĩte kũhingĩrĩria thabarĩ cia ndege kuma mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika marĩa magũmĩirwo nĩ virus ĩno. Virus ĩno ĩhetwo rĩtwa Omricon na ĩrerĩkana ĩratamba na gĩkĩro kĩa igũrũ ona gũkĩra mũthemba wa Delta ũrĩa nginyagia rĩu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mabũrũri maingĩ. Once a variant is classified as a variant of concern, it's really important that we have good SARS-CoV-2 surveillance around the world, including better genomic sequencing, because we want to be able to detect this variant where it is circulating. Mũthemba wa Omricon wĩrĩkanĩte ũratinda ũkĩgarũrũka, ũndũ ũrĩa nĩ wa kũmakania nĩ ũndũ wa kũwethera njĩra cia ithimi, ũrigitani o ũndũ ũmwe na njanjo. It's also really important that studies are undertaken in the field to look at any clusters, and also the studies that are needed in the lab to look to see if there's any changes in severity, any changes in our impact on diagnostics, therapeutics, or vaccines. Mabũrũri ma America, Canada na Russia nĩ mamwe ma marĩa makanjĩte thabarĩ cia ndege kuma mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ, ithimi cia ica ikuhĩ cionanĩtie andũ 36 nĩo marĩ na mũrimũ wa covid-19, 31 nĩo mahonete, no gũtirĩ gĩkuũ na kĩmwe kĩandĩkithĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.